Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega thutha wa macambĩki gweterera na njĩra nene mũno Kĩhenjo akorwo agĩcokereria mĩtambo-inĩ kuma nĩ akorirwo agĩbutwo nĩ rĩndiũ wa Kameme na akĩripurĩcwo show ĩrĩa mekaga na Mũthoni wa Kĩrumba, show ya Canjamũka akĩripurĩcwo nĩ Mũgaka. Rĩu macambĩki nĩ mamũkĩrĩte ndeto cia mũndũ ũgwĩtwo Kĩhenjo gũcokereria rĩndiũ-inĩ na njĩra nene mũno na magagĩkorwo magĩkena nĩ kũigua kũrĩa Kĩhenjo agũgĩkorwo akĩrora. Kĩhenjo akenete nĩ agĩkorwo akĩmenyithia arũmĩrĩri ake kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri atandĩka nenda-inĩ. Ndakĩrĩ mũtugo wa gũtandĩka ndũmĩrĩri on his social media pages no nĩ akorwo akĩgũithia kamwe akĩmera make sure to be tuned cause it's officially loading. Na gũkorwo tũgĩ confirm ndeto icio nĩ twaingĩra mwena wa Muoroto FM kũrĩa rendio ĩyo ĩrekereirie advert na macambĩki makorwo makĩ guess atĩ kũu nĩkuo Kĩhenjo agũgĩkorwo akĩgwa na akĩmagũithia na mĩheko. Kuona ka advert gaka karekererio nĩ Muoroto FM, macambĩki nĩ makorwo makiuga atĩ nĩ maraigua mũgambo wa mũndũ ũgwĩtwo Kizangira Kĩhenjo na makauga atĩ matingĩikara thĩ no kũrũgama makũrũgama magĩeterera akorwo akĩingĩra mĩtambo-inĩ, na makauga atĩ matigathima mĩtambo ĩyo nĩguo matigĩrĩre atĩ nĩ manyotoka nĩ wetereri ũrĩa magĩkoretwo naguo mũnene mũno wĩgiĩ Mũthee Kĩhenjo. Nĩ makoretwo na wetereri atĩ Kĩhenjo nĩ agũgĩcokereria kũrĩa tondũ nĩ magũthaga wega show na mũndũ ũgwĩtwo Mũthoni wa Kĩrumba, no maũndũ matinathiĩ ũguo. No macambĩki marauga bata nĩ acoke mĩtambo-inĩ amanyotore. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twaikia video ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Thank you for watching, tucemanie in our next one.